ni ndĩtĩe nĩ gũkorwo ndĩ mũndũ mwega maitho-inĩ ma Ngai, no ti tondũ ndĩ mũtongu, ti tondũ ndĩ mũũgĩ, ti tondũ ndĩ mũthomu, ti tondũ nyumĩte bamĩrĩ mbeca, ti tondũ nyumĩte bamĩrĩ ngumo. Angorwo nĩ ngwenda gwĩtĩĩa, nĩ ndĩtĩe angorwo nĩ njũyaine nake. Niĩ nĩ ngwĩtĩĩa mũno rũciinĩ rũrũ. I'm boastful. I can see it. Ti tondũ tu nĩ ndĩmũĩ atĩ kũmenya Ngai tũrĩ nĩ kũheo rũtha rwa gwĩtĩĩa. Gatho nĩ ũngĩhota kwĩhiũria bareno. Nĩ kũmenyana na Ngai. Gatho nĩ wĩhiũrie. Na andũ makũri Gatho nĩ wĩ mwĩtĩĩ mere tondũ nĩ hetwo rũtha. Tondũ maandĩko matwĩra atĩa mũndũ angĩenda ndĩmwĩtĩkĩrie gwĩtĩĩa angĩkorwo nĩ njũyaine na Ngai. Ndahoya mũthikĩrĩria wa Kameme, mwaka wa 2025 ũtwarane na Ngai, ũgĩe mweke wa mwĩtĩyo. Ndũgetĩe tondũ nĩ ũrĩ mahips, ndũgetĩe tondũ nĩ ũrĩ ndonyi, ndũgetĩe tondũ nĩ ũrĩ njuĩrĩ ya kĩmira tena ya gathoni, ndũgetĩe tondũ nĩ ũigana Stacy. Wĩtĩye tu nĩ tondũ nĩ ũwaine na Ngai. Mwaka ũyũ andũ arĩa megũthiĩ wega nĩ arĩa moaine na Ngai.